Nĩ kĩharo kĩa Michuki Park kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtiganĩrie kwa ihinda iraya na macũngĩrĩrio gũtuĩka gĩtumĩro kĩa waganu, endwa makĩmatĩria wendo wao gũkũ, mĩkora ĩgagĩtua rĩũrĩro, nao arĩa matarĩ na mbeca cia kũrĩha cioro cia kanjũ magethinĩkĩrĩria green ici na gwĩteithĩria kuo. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtũma aingĩ morote kĩharo gĩkĩ marĩ o haraihu, amu mũnungo wa kũiria mũndũ ngoro ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ wa kwagithia mũndũ thayũ, nakuo gũtumana kwa honge cia mĩtĩ gũgatiga nduma nene ĩkirĩte kuo, na ũngĩkorwo ũkĩte gũcera ũgucĩrĩrie thuti ya mĩitũ ndũngĩona mũgũteithũri. This is where all the criminals within these areas used to hide. So there was a lot of criminal activities here from Museum Hill up to Globe Roundabout. Nĩ maũndũ makoretwo makĩrarakĩra thirikari, amu kĩharo gĩkĩ gĩtanĩtio na mũtongoria wa tene mũtigairĩ John Michuki, ũrĩa wĩrutĩri wake harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie ũgũtũra nĩmĩ-inĩ cia njiarwa na njiarwa, na hahe gĩthugunda rĩciria rĩa gũkĩhumba riri ĩta njĩra ya kũmũtĩĩa. We undertook a task to rehabilitate this park to make it better than the state where we found it. Na hatarĩ kũrĩa marĩgu, thirikari ĩkĩiga keheri kĩgĩna gĩa gũtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere, arĩa maheirwo ciĩbarũa makĩrutanĩrio ta gaturu hĩndĩ ya mahanda, makĩnyitia mũthiori nĩguo matirihe wĩra ũyũ na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ene kandarathi makĩruta wĩra mathaa 24 na thutha wa metungumania maya, riri wa kĩharo gĩkĩ nĩ ũcokereirie, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agĩtanywo gwĩkinyia gũkĩhingũra mũthenya wa rũciũ. Now this area is properly fenced. It will be manned by KFS Rangers on 24 hours basis and there is only one gate. So security is completely assured. Mũtongoria thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩkinyia gũtigĩrĩra gũtirĩ gatithio gothe mbere ya mũgeni ũcio wa mwanya amũkĩrĩtwo, kuonania hatirĩ nganja mũingĩ rĩu nĩ ũkwambĩrĩria gũkenerera kĩharo gĩkĩ. So it might take a few more weeks for the grass to grow, but structural wise the park is finished to be used by wananchi. Maya makinyanĩirio na thutha wa kambuni ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe kũruta mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ ĩkiuga nĩyo nyene kĩharo gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyũrũrio nĩ maabitha nene thirikari-inĩ, makiuga matigũcoka na thutha harĩ gũkĩramata. Nĩma ũndũ mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie angĩkorwo kĩharo gĩkĩ kĩa Michuki Park nĩ kĩgĩte na ũthiũ mwerũ, riri wa kũgucĩrĩria na rĩo rĩera nĩ rĩrĩa ũtangĩtigithia. Ngĩribotera Kameme TV kuma gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ wa Kang'ara.